mũtongoria ũrĩa mwega nĩ ũrĩa wĩciragia ũrĩa egũcenjia maica kana mũtũrĩre wa andũ arĩa mamũthura. Gavana wa Nyandarua aririkane thibitarĩ ici itarĩ ndawa, aririkane mandagĩtarĩ mau marenda kuongererwo nĩgetha tũhote gũteithio wĩra ũcio, aririkane barabara iria twerĩirwo, tondũ ũcio nĩguo ũtongoria ũrĩa mwega. Ũguo nĩ tũkwenda kuga andũ aitũ, maũndũ maya tũrona magĩthiĩ na mbere ma andũ kwenda oiti no matirenda kũruta wĩra, maũndũ mau nĩmo tũrauga, maũndũ mau nĩmekwenda kũrorwo. Nĩ mahuzicio thĩinĩ wa ũheani wa taito thĩinĩ wa gĩcagi kĩa mĩharatĩ, thĩinĩ wa gĩcagi kĩa kĩbĩbĩ kĩa Wanjohi, thĩinĩ wa gĩcagi kĩa Turasha, gĩcagi kĩa Sofia, tondũ icagi icio ciothe andũ arĩa marathiĩ angĩ ũkaigua mũndũ arathiire tondũ nĩaraigua nĩ kũraheanwo taito na arathiĩ nĩ ũndũ wa njĩra ya ũteti, andũ acio nĩ marorwo na njĩra ya riitho rĩa tha, nĩgetha andũ acio matũraga icagi-inĩ maheo taito arĩo na nyumba kumi ĩhũthĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ nĩ makũhota kũidentify mũndũ ũtũrĩte gĩcagi kĩu, mũndũ ũtũrĩte ũrokire, kana mũndũ ũrereirwo kũu, mũndũ wĩna maratathi marĩa original, andũ acio maheo taito arĩo.